na nä twagicokereria Winrose nä atå he mohoro na njĩra njega rä u nani ndagä kamukĩra å yå ngä nä getha tå kä rä rä mbå re na ageni marä gå kå na nä mokorwo må kä geithania nao no maå ndå nä maingä tå rarä kå rä a Mombasa twerekeire kå rä a Mount Kenya no twambe tå thiä Kitui nä å ndå wa nderetio nä ya BBI kå rä na atongoria angä marä kå rä a mwena wa Naivasha tå gå korwo tå gä cira nä kä mareka kå na arä a marä gå kå maregire gå thiä nä å ndå wa kä karibuni sana njätagwo Francis Gachuri na kä rä rä mbä nä hä ndä rä u kä ranyita mwaki seneta wa Kiambu Kimani wa Matangi karibu sana Gachuri kimya gikoretwo kihana atia Tikiuru ni ndokiona ni tondu tawira muingi nyambe nginyirie eroreria itu inoro ngeithi cia kuma Kiambu county muthi ndatinda Kiambu thomete mwena wa kuria Kiamba ndaima Kiamba ndoka ngiroraga barabara irakwo muno uyu wa James Gishuru kuria wa Ngigi ona gutuka ni kurite ngode munengere nyumu Karagasha cia kurehe twakie mwaki wa kirirembe wona watu akiriria maundu macio ma Kiambu hari ukuona minister wa barabara umwire bara ya kuma Banana Kiamba Kanunga Turito ithiete nginya Kiambu town ni njuru muno na wira ucio kwanza wagirire gukorwo kirika last year wogo nuko kirika last year na ni tukoretwo tukirumirira barabara iyo tondu thomire Kiamba ari ndathoma haria mucatha muthi ucio ni horo mwere andu mekunjiraga maita maingi muno na nä ngoretwo tå gä kä rå mä rä ra na nä wega twä aikari a itå ra rä u nä tå kå hakikisha barabara ä yo nä yathondekwo contractor hau ndakoretwo akä ruta wä ra å rä a wagä rä ire that is for sure na nä ngä ona gå tuä ka nä akoretwo akä ndarä na mbeca ona mbeca iria akoretwo anengeretwo tondå by the way Gachuri nä chairman wa barabara thä inä wa mbunge mwena wa senate na niki farasi ya githoko na koguo hindi iria urari uhoro wa barabara ya Kiambu riu teo ina thina ucio definitely ni undu turarumirira no ningi gukira ingi nyingi turagithondeka na niguo guthie wega njira undu wigwa ngiuga ngukire guka ngiroraga wira wa barabara uria urarutwo okay asante Sabina Wajiro Shege karibu sana asante sana kwana atia ndi na uru wabukire ngeithi na ciakwa cikuma Murang'a na mwena wa Mombasa tondu ndirakorire andu aitu aingi muno mwena wa Mombasa na maranjira ndoka ndimugeithie kuo ndi na ngo igire umuthi rukuru murumite mwena wa Murang'a rurungi rukumite kuria Mombasa ajokie ngatho muno erori itu mwamukire ngeithi na nitukenete muno ni kuona bururi ugithi na mbere na muno riri andu mekunyitana makarira mugambo umwe turahoya undu ucio uthi na mbere oro uguo atikage andu marona tariega kuri ari angi kana kamwe nene gukira ari angi andu makorwo magitwarana njira imwe na andu matige kwaria na kanua ndeto iria mekore na kanua ciume ngoro-ini thiini undu kuima na kanua ungikorwo umite ngoro-ini thiini bururi witu ni guthi na mbere uguo ni kuga atia ikuga atiriri andu matige gukorwo makiaria ona kanua na ciiko ni opposite wanyita to tukoretwo na kindu gitwo lip service ukona mundu uganie ni turanyitirira mutongoria wa bururi tutingi mukararia no ciiko irona ni undu uri utariho okay koguo ni wega kire mundu ekuga ogoro ndurenda undu kuga ndura no ngo ni kuwenda ukawenda tu na ngoro imwe andu matige kwaria tu ciugo okumana kanua no ngoro thiini marami no opposite haya gitonga thanga karibu tutirigaine happy new year happy new year thank you muno ne kahinda kanene kuma riria twacemanirie actually mwaka uyu tutionanite mwaka uyu tutionanite ona mwaka ucio ungi gitena kia mwaka ucio ungi ugithira na nyambe ndi ngeithie eroreri othe a Kiririmbi na inoro in general ngeithire nyingi muno koguo ndingihota gukinyaniria ciothe and tondu ningicerangite biu miena mingi ya bururi to mwena witu ngoretwo no kandirakire mucemanio wa BBI no ndarakinyirwo ni ngeithi kuma na kuu no hari ngeithi cia muthuri ugwitwo Danikani Ndego wa Kiaria wa haria Kiricho wa Githunguri ni mundu aumite Kiricho ni andu aria mahurirwo kuhinde ya 2007 aranjiraga twacemania nake na akanjira kamugunda gake haria kari ndari ahota gucoka kuri hau ndiracoka ndiraigua mugambo ungi wa muthuri ugwitwo MCA wa kuria Huruma kundu gugwitwo Wasinigishu ugwitwo Shoba hindi ngiararagia kameme TV-ini ri araugire kuria kwao mekiritwo guoya ati riu ona muma ni maranyuithio ati andu no muhaka magaikia kura muma wa 2022 ati ni maranyuithio no nginya ati no nginya magaikia kura uria andu akuu marenda
na todo turi andu aingi muno meroragira session ya Inoro TV kure mwena wa Eldoret ni juu ni megutwikeria SMS matwire kana niguo kana hihi uguo rauga tiguo no ningire ndira tuingire direct ni ngire kiere yabe na nipokeze mundu gwitwo waziri muheshimiwa Mutahi wa Kagwe no appointment ile ara appointirwo na His Excellency the President. Ndiraugire iyo ni appointment imwe ya bata muno, at least iyo ira spot on na twina mwihoko ni agucenjia uhoro wa health wa bururi uyu. Alafu ona kijana witwo Zaki Kinuthia. Zaki Kinuthia ni mwanake ukoretwo akirwira sana sana Jubilee, arutite muno wira Jubilee na gutwika wira wa kiria ucio wa CS tutire wamenyeka ni wira uri kubiu marutaga ri. I'm very sure mundu gwitwo Zaka hana mai ni akwibanga ni akuona position. Aya mwigua Sabina Igarari kuria Mombasa na ndiraiguire nginya ni marainaga ni maena nginya karwimbo marainaga tatiga karo wa nyina wa mbecia kwamba gwikirire karwimbo kau. No one can stop reggae. Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. Kwa wale wanaelewa mkono moja kwenye hewa. Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. Cause reggae is nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. Cause reggae. Selector. Ndagedire gucaria Sabina hau uguo ndiramuonaga koto kuina reggae Sabina. Ni nyumete Murang'a maundu mari mwe ni maritu no ndirakirio kuo na ndiraikare hau uguo thutha ndirakiroreire na ndirarwa muno no ndirainire ithiro no na baba ikinya no kugeria arageria uguo ru utikire andu ra marare ni turainire no niki ungiuga kirari gia bata muno tondu ira kurari na hihi matanya mati kwahota ukona gucanio no warora mucemanio ni urathire na njira ria yagirire otigaru haria mwico-ini riria hihi ndonire bunge ntama kwenda kugucania kidogo nerenda kwaria no generally warora andu aria othe mararirie na maundu maingi muno na ndiracoka ndona mucemanio ucio ni uracokire handu ha gwitana maundu ndona ni wacoka maundu-ini maria mari mabata. Ngwiciria Mombasa ni marasetire a very nice space ingiuga na wa mbere nyambe njuge no ndego congratulate andå arĩa mambirie mĩcemanio ũyũ wa mbere ũrĩa warĩ kũrĩa Gĩthii tũgĩcoka tũgĩa mũcemanio wa kerĩ Kakamega no andũ a Mombasa ũndũ wa mbere marekire atĩ mbere ya mũcemanio mambĩte gũcemania mĩcemanio yao koguo na marevanga na ndĩrona ũndũ mwega atĩ region ĩyo ya Coast region yothe macemanĩtie othe arĩa meragwo nĩ amwe kana mwena ũngĩ othe nĩ mathire magĩgĩa mũcemanio ona ũngĩririkana hĩndĩ ĩno kũrageragia gũkorwo ta kaũndũ konekire tarĩ karĩ stage manager nĩ Aisha Juma mwari na Mohammed akaundu kau no gukiro kanini tu no ni kahana gatakenda kumenereria na kuona neta gukugia na horo muthenya wa ira na koguo andu aingi ona ira no njuge ni aria mareyumiririe wega tondu kurai na kaguoya ona ningi thimu batha diari cua kana ni nguthii kana ndiguthii heho fulani tension amenyaga kana ni gugikorwo na haro wa keri tukiona andu amwe na wa Tanga nao magikwira makiuga ona thuri tugathie na ngwici ni makiuga ni magathie ona uria mahanie ta mekugutha githuri ni uria ugaga tharia njata ni mendaga moke mahane ta mekuhumurithio na iyo ni obiceri irendagwo niguo magie na sympathy kuma kuri andu ati ni moka no ni maingatwo ingicokere ngatho muthiri witwo Joho muno makiretwo ni ahotire one kwamba gwita andu othe a Coast region na maragĩa na communication na mucemanio ucio urambĩrĩirie wega muno urari Mombasa andu a Mombasa maramba kwiyaria na koguo mibango iyo irari mega mambe mauge communication yao tondu uhoro wa BBI ni andu a gicigo kiu marie marore BBI iri hana maundu maria mao hi mahutitio kana maria mangena mongerwo kana maria manyita mbaru na ngirora Mombasa ira ndronire kaundu ta kamigunda kekirirwo muno makiria uhoro wa port na gura cokora heo hinya muno makiria ni ndu wa mawira ma andu akwao koguo ni marambirie gwika communication yao undu urari mwega muno marari na 9 points wa keri maracoka marahe kanya governors othe kwenda kuonaria riri uhoro wa BBI ni kwario radio ni mwena umwe kana ni ameku na ni uronire taruo ta governor wa Nyeri governor wa Laikipia ndigwici ni rwameona thiini wa micemanio yo mokite kukuronania abururi ate governors 24 marugamite na ni uronio na aingi ao ni marekirite cati kuhanana kuronania urumwe ura communicate ria Kenya ati undu uti wa mwena umwe kana uri ungi hena urumwe undu ungi urangenirie wa gatatu ni kuhe kanya Murkomen na Susan Kihika marie
tondu nikuratanyitwo hihi andu acio matikuheo kanya ga kwaria na cokerio gatho nake Murkomen ni tondu ni arathomire riera uria rihana na aracoka araingira na araria na ngwiciria tigani haria hana gate onete gutindikwo muno no araririe na aroiga we murugamo wake kana uria angiuga mugaro no uria akoretwo akihura uhoro wa BBI na kwa utigoro na referendum utigoro na ki nionire ni ageriri kumanuva na arakorwo na akiwini ngoro cia andu aingi muno koguo no arageririe kwaria na koguo hau thutha-ini wauga hi mucemanio ngiguka ni wega regions cietu hakage na mundu mwe uko represent region tondu andu othe matingiaria na riu andu aya ni maraingihire ngwiciria uria gutara expected tukurai na njumbe ingi muno ati othe mangirakiariria he kaundu mheshimiwa senator ndathomire ira uguo Sabina arauga andu makamba gucokanirira makaria maundu maria me mao na hi kaingi na kaingi ukaigua hi nyonaga kana gukirwo abutongoria gicigo kia Mount Kenya region hi ni mwagayukanire muno no mugie na kahinda ga guikara thi mwariririe maundu maria mari ma bata muno kuri muikari wa gicigo kia Mount Kenya nigetha na riria micemanio teno egoka mukahota kwamba kuga maundu ma gicigo kia Mount Kenya region mbere ya maundu mangi thutha. Francis reke njuge guciria thina uria twinaguo thini wa Mount Kenya hari icigo ciothe na ngirora BBI yambiriria Githii yathie kuria Kakamega iracoka rathie Mombasa andu acio othe gutiri handu harathiagwo ni mucemanio cio gakora andu acio matire na agenda ya mambite kwaririria na koguo cigo icio watamuka hari gicigo gitu kia Mount Kenya ni uhoro muru kana wiki hamwe na makiria ugituika ati ungirora maundu ma siasa iria twina cio tha ici andu aria magayukanite muno makiria ni ithuĩ gicigo kia Mount Kenya tondu kuu ni kuraigua ona hindi no igua kwerwo ati tanga na kieleweke kuria cikoragwo cigaceire muno ni Mount Kenya region kuria kwi ngucanio iria nene ni Mount Kenya region no coke utari hari mutaratara wa micemanio iria bangitwo ya BBI Mount Kenya kwina micemanio no ko niguo guguthi wa kuria Embu na wa Kiambu ucoke riu wiuria ngikorwo ngayukano niguo ehuana ri ithu tukuka kwira andu atia na ngwiciria wira uria twinaguo munene riu ithuĩ atongoria a Mount Kenya region ni kwamba kuhakikisha ati ithuĩ ti ithuĩ tugukorwo ati ni ithuĩ tugakorwo twi bisha ya giconoko hari BBI yothe yathiũrũrũka bũrũri mũgima tondu mbere ũngĩririkana ikiambĩrĩria andu metigiraga muno kana mĩario ĩrĩa yarĩ ho harĩ andu a siasa nĩ atĩ nyamũ ĩno ĩrabangwo nĩgetha ĩthiĩ ĩgacarĩrie mũndũ ũmwe wĩra kana andu angĩ wĩra na nĩgetha hihi nĩgetha atĩ nake Uhuru acarie ũrĩa gũcokanĩria acoke atuĩke prime minister maũndũ mau nĩmo meragwo riboti ya Ruto harĩa Bomas of Kenya andu makianjia ninge kwaria makiuria hihi nyamũ ĩno neragwo atĩ nĩ underwhelming ũguo tũtigwo tũreciragie kuma finally ngwiciria hau nĩho andũ manjirie kũmĩtĩkĩra oro kahora na rĩu kũringana na harĩa kinyĩtie ũguo Sabina iga kũrĩa Mombasa nĩ kuona ũrĩa andũ acio mathiĩte tiga gũkorirwo atĩ nĩ harĩ ũndũ hihi mũndũ wothe wĩ siasa-inĩ wĩ thĩinĩ wa BBI ko hena ũndũ ahithĩte kandia na gũkũ rungu but agenda ĩrĩa ĩho thaa ici ĩrĩa marathi matwarĩte rĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩra mũkenya oige atĩ ti agenda yagĩrĩire kendĩkĩrĩkie na ũhoro ũcio wa Mount Kenya wĩra ũrĩa tũguo nĩ kũruta kuma mũthenya wa ũmũthĩ kana ira for that matter mwena wa Mount Kenya region nĩ kũhakikisha atĩ nĩ twacokanĩrĩra Sabina athiĩ kũrĩa Mũrang'a anyite andũ ake othe kũrĩa macokanĩrĩrie ona kũngĩkorwo kwĩna ũtiganu wa mawoni na andũ arĩa angĩ me thĩinĩ wa Mũrang'a na arĩa me thĩinĩ wa Nyeri na Embu na kũndũ kũrĩa kũngĩ na ithuĩ Kiambu andũ acio moka kũrĩa Embu magakora ithuĩ tũnyitanĩte twĩ kĩndũ kĩmwe agenda ya Embu nĩ ya Mount Kenya region nigetha twambe agenda yo tumihurire Embu tumithondeke ne korwo niguo ndure ukariririo tucoke moke Kiambu makore na ithuĩ tuthondekete agenda itu hamwe Kiambu na Nyandarua na arĩa angĩ agenda ya Mount Kenya kanyitanĩrwo ni team yothe ya Mount Kenya nigetha andũ makĩrĩkia kuma na tũririkane atĩ president Uhuru Muigai wa Kenyatta mena mundu gwitwo Raila tondu nio mambiriirie nyamwe na handshake no agicokera atuka kirerembera iracokera gituika nyamwe ya kiria iratuka BBI riu koguo na iracokera kigucio uguo igua Sabina akiuga riu nginya ona andu aria angi marona gata ino ndu wa ungumania riu koguo ni tuge ni bururi urorete handu hariku angikorwo president umwite principle umwe wa kwambiriria na Raila umwite principle uri ungi na cokero ni atonya nginya principle yake kungituka ithu ni ithu tukamiguithia guguthie uru muno na koguo tuhakikisha atirire gitonga ndeke tuikare okaraini-ini kau wathikirira Mombasa discussion irari maundu megie migunda reli mawira maundu hihi maria mari na bata muno makiria kuri andu a gicigo kia Mount Kenya region na wathikiriria taru muthenya wa kiumia ni ndaroraga SMS nyingi muno twatumirwo ni andu twatwaragia maundu ma economy ukaigwa andu makiuga
tigai ngano nyingi abaye mworereria maundu mairia kahua macani na maundu maria marehaga kindu muhuko mutanauga maundu maria mangi. Undu umwe itari ndiramenya uhoro wa micemanio ino ri ya BBI ri ni kana marathie kuoya views nio maroya views kana marathie gupapanuira andu uhoro wa BBI wa report iria already nyumbu because ena conflict ndira understand to riu riria gwatuika andu a Mombasa rio mathie kuruta agenda yao ri no marahe agenda ni andu a committee ya BBI mari hau kana baba na governors ndio makoya agenda ya BBI. There's a very clear disconnect there. We don't know tureciregia temecamanio marathie gupapanuira andu uhoro wa report ya BBI nigetha bamenya ati kiria gikuongererwo hau. Haya no having said that uhoro taru wa Mombasa makiaria uhoro wa migunda ri ni tondu kindu ta report already yaumite toguo muhecimu wa senator arauga ni underwhelming tondu riu gwakinya tohoro wa migunda generally utiri undu biyo ya address re and na bururi uyu kindu kimwe turi na thina wakio muno biyo ni horo wa migunda ti generally ti andu magie migunda as per se but uhoro wa land distribution uhoro wa migunda uria especially uhoro wa public services or public infrastructure tondu taru ungirora and I give you an example taru ungirora haha mugunda uria urari waraka wa cukuru watuikite waria urarihwo kindu billion ya ngai 3 warehagwo over 3 billion no cukuru iria irakwo ona ngandikinyitie 50 million uguo ni kuga ati bururi uyu tutingihota riu gwaka na tutingihota gwakira ciana cukuru ni ngirona taru Nairobi kwena shortage of schools tutingihota kugia tutingihota gwaka cukuru tondu cost of land is too high even for the public. Now if you look forward the next 50 years if we call it twina andu mareciria wega wa bururi uyu no matareciria horo wa next election tondu BBI address maundu tamachu in the next 50 years tondu ciana no iria ingihana population itu ni ranene hari tondu no turenda barabara ri tondu no turenda mathibitari igakwo ku. Okay, what are we going to do now? That is why BBI it needs ogweciria ni rongereirwo tamuri I think ni kwenda tuke on the ground feel riu twoe views citu njega tondu views imwe ile irari hau maundu mamwe ndiraiguire na makiario hau ndiraiguire gukiario horo wa regional government. I wonder ndukaroga hau nituguka hau we nitugucoka hau Sabina he kiuria kimwe tugithie break ndenda utiga wacokia hanini twacoka nigukuhe kanya kau we kiuria kiu gitongaroria no uraheana mawoni ni mwana inchi urerwo kiria kiri report-ini kana niwe urauga kiria angienda gikorwo kiri report-ini tondu warora micemania ya Kisii micemania ya Kakamega ona Mombasa atongoria ni ndronia makiaria muno gukira Wanjiko wako kana Fatuma wako gwiciria Mombasa uria gurathire gacuri ni wonire mambire kugia na opinion leaders makigia na giikaro na koguo ni mari na expert aroka thoma hamwe BBI na thiini wa 9 points iria cihori he imwe marauga taru ngoni horo wa devolution uregire makiuga mangenda amwamugire mangenda 45% irari propose 35% he maundu mamwe matari covered in the BBI taru maundu ta macio ma regional government makauni kaundu kamwe andu Mombasa maroigire no mende ona no maroigire no mende giti kia deputy prime minister korona 2 deputies na maroiga riu uhoro wa thirikari ni undu wa hakora twikaga ati kuge na deputy president na prime minister 2 deputy prime ministers na marauga nginya giti gia speaker wa senate na giti gia speaker wa national assembly ciothe ciganio according to the regions tarugo ni the provinces utigakorwo ati ringi taru kuhana ogo speaker umete guku na ke ucio wa senate akurumete ku na ke president akurumete kundu kumwe marogo ku ni mahinya maria magenda magayano thini wa utongoria kogura kurathi ni ati tondu ti andu othe ono tungitana micemanio twitanaga ya giuteti iyo ti micemanio ati mundu angiagwo kwa ruteki maoni riu taru ugo turarigira ni culmination ya micemanio rireketwo na no ni Mombasa mari na micemanio ta thiku igiri kana ithatu mbere maracemania na different opinion leaders na ni wonde utiga governor Mburi utanoka ona kenai na giikaro na andu agwake na makiheana maoni mao no we ndanoka mucemanio wa muthenya wa ira koguo turahirwo riu maoni ma andu othe a Mombasa na nikio marai na point iria marai na cio cia ukenda maracoka riu marauga
turenda kuria andu uguo turaririe twina opinion shapers na turetikanira ri ni mugwitikira tigoro rakiuragia kiuria he andu arathire atukanirwo hanini similar opinion na contrary opinion no the marogire eyes maroga the eyes have it kogo muingi ucio rahana ta etikira uria marathiite the opinion shapers makaria na magathondeka document iyo tondu gutiri handu gwakinya ati andu othe ona twanegera Wanjiku copy ati riu tuthinge tukiandika maoni twina Kenya milioni makiria almost 47 million ko tutiungihota no riu opinion shapers acio aria makuruma o matura-ini maitu ona ithu tugithie mucemanio tuguo senete kugaga ngo ni Murang'a kuria kungi tugwika micemanio he bata tugie na opinion shapers a Murang'a magie na gikaro mathomithio mamenye BBI ni kimau ithu turaigua atiriri haria turahinyirika ri ni horo wa agriculture taru ni no njugue proposal imwe igukura ya goro na ya bata muno ni horo wa one man one vote one shilling tondu kahinda-ini karia turi gaka taru mwena wa gwitu Central Kenya turi hinyiririe no horo wa igai ria mbeca ongiro mbeca iria thia through the equalization fund kuna CDF kuna mbeca cia counties wakura county ya Mandera ati ungitara mundu thiini wa county ya Murang'a araheo tuge paia shilingi 5,000 mundu wa Mandera araheo shilingi 55 etagwo per capita jigwa makimeta per capita ukona atiriri riu ukona twina handu turahinyiririka no ngicoka uria atiriri ni amarihaga igoti riu ugakora andu aria me thiini wa giciria gia gatagati na tikwenda acio nio me biacara-ini nio marimire nio maracaria mbeca ici no itira macokerera kumakuria ona gukiragwo ona mwana waikio ndagaga ki muthambie koguo ukiaria horo wa muthambie he mundu mutathambagia wetagwo karo wa nyina wa mbeci na angikuhe mathaa ucoke urege riu no akuhake giko nigetha utige wikawe mutheru riu karo boe wendi ucoke ha tuthi na mbere